Kariukia ngeithi mwiroreri wa Muthingi TV gai kunyita ugani gukwari metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwai-Ini niguo kumenyithia uria bururi wa gitinda ukiriunga na ni mariko magitinda makeyumiria kana ituri tiganite guku bururi-ini wa Kenya umuthi nario akiri ni tariki 20 mweri wa Mugaa mwaka wa 2024 wa gitinda atia Kiriukia niguo tukinyitanira tukimenya uria bururi wa gitinda ukiriunga nyingi kwamukira haria kwa magi wa murugi. Na ngai kuririkania mohoro maya maragigukira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV. Na riu ndirakienda tukianjĩrĩria na maria tugikuharĩrĩirie ni ati family ya Oginga Odinga hamwe na atongoria ngũrani ni makenyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mĩaka 30 kuma rĩrĩa njamba ĩno ya wĩyathi Oginga Odinga aikorirwo akĩhurũka, kuria aingĩ arĩa magũkinyĩtie makorirwo kana maitikire kugathĩrĩria maria akinyanĩirie hĩndĩ ya uturo wake, kuona ati Kenya yakorirwo ikigwatira wĩyathi. Oginga atwikire nirio akorirwo agituika munini wa Kenyatta. Moses Kuria na uria ni minister wa wira wa muingi ni umwe wa atongoria a thirikari ni aria magwikinyitie igongona-ini riri. Kenyatta was respected by Jaramogi, and Jaramogi regarded Mzee Kenyatta to be his hero up to the time of death. When Jaramogi was mourning Mzee Kenyatta, he mourned him as a hero. They disagreed on ideological issues. The disagreements were ideological. Jaramogi believed in one way, he was supposed to deliver services to the people, and Mzee Kenyatta was believed in another one. And because of that, some people are mistaking Jaramogi Oginga Odinga. It is painfully truth, but it is a truth we shall prefer to deny on a daily basis. This is, as William Shakespeare said, from hour to hour we wrote and wrote as we all approach our graves. When the moment actually arrives, it's always painful. And there is a song in Luo that he cherished so much. And to me, it was a lullaby song. He was down, I could sing that song, and he now smiles. This is Aretoka wotho eyo Madi malo ndalo duto. Tutigane na icio cia ukungũĩri wa Kiririkano kia Oginga Odinga njamba ya wĩyathi wa bũrũri, tukirongoreria riboti ya mũtongoria wa bũrũri aricera-inĩ rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC kana wa Congo, na nĩ thutha wake gũkorwo akĩrĩkia icera bũrũri-inĩ wa Uganda, na kũrĩa aragĩkoretwo akĩnyitanĩra na atongoria angĩ ngũrani arĩa magĩkoragwo kana a mabũrũri marĩa magĩkoragwo rungu wa ũrũmwe wa Uganda. Ruto ekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Congo ũĩkaine ta Philip Shekendi.
Tugetigane na icio ciĩgiĩ icera rĩa President William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC na tũkĩrongoreria ciĩgiĩ njũragano ya mwandĩki wa nenda-inĩ ũĩkaine ta Daniel Muthiani na rĩtwa rĩngĩ Sniper, na nĩ atĩ maabitha a ũtuĩria wa neo a DCI na arĩa maikoretwo magĩtabania ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mwandĩki ũyũ wa nenda-inĩ Daniel Muthiani na kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩonekana tarĩki kana kũrĩ tarĩki kana kĩrĩa gĩakĩonekire tarĩki 2 mwaka mũhetũku. Rĩu nĩ maikoretwo makĩendekithia ituĩro rĩa njũragano kũrĩ arĩa magĩkoretwo magĩkuruhanio na njũragano ici nĩ kũgerera ũthuthuria ũrĩa wakorirwo ũkĩambĩkwo kuma tarĩki 19 mweri wa Gatumu mwaka mũhetũku, na kũrĩa andũ matiganĩte arĩ hamwe na kana kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Vincent Mũrĩithi marĩ hamwe na angĩ ana maikorirwo magĩkuruhanio na njũragano ici. Nĩ ũthuthuria ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kuona atĩ ona kana arĩa makoretwo magĩkuĩrwo na njũragano ici maikoretwo magĩkinyio igoti-inĩ rĩa Kiambu. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na tũgĩthiĩ na mbere o kũmenyithia ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ĩkĩyumĩragia. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ njũragano cia airĩtu, ndeto ĩrĩa ĩkĩrehete kĩnjimũtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ mũtumia mũbunge wa Murang'a nĩwe Betty Maina nĩ agĩikĩirie aciari rĩtanĩra gũkorwo makĩarĩria airĩtu ona makĩria arĩa marĩ macukuru-inĩ ma university gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamateithĩrĩria harĩ gwĩthemana na mĩtugo mĩũru o ũndũ ũmwe na kwĩhũgaga na andũ arĩa maragĩkorwo makĩkuruhania nao na makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria matanakĩingĩra gĩterenge-inĩ o gĩothe kĩa ndũgũ o yothe. Nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ mũjumbe Margaret Gĩcia ũrĩa ũrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara makĩria ya kũgitagĩra mwana wa mũirĩtu. Mnaona wasichana wanauliwa, wanakatakatwa. Mwambie wasichana wetu lazima they live according to their own means. Waache kudanganywa na wanaume ili wapewe pesa. Waache kupatana na watu kwa dating site za social media, Facebook na WhatsApp. Wanaingia box alafu wanaenda wanauliwa. Nimekuwa lididitwa nyo. Kana mkuwa na morago. Nimeona TV ini. Juzi tuliona dada yake Pastor Kanyari aliuliwa na katakatwa. Juzi msichana mwingine ameuliwa, amekatwa kichwa, ameondolewa mpaka miguu. Walikuwa na kila sehemu iko peke yake. Naomba kwa heshima wasichana wetu ambao wameenda college, ambao wameenda university, ambao wameenda kutafuta kazi, tuongeleshe wote. Know what your child is doing in Nairobi. Know their sources of income. Si anakuja amekuletea simu na unajua hajapata pesa alafu unafurahia. Huyo sponsor mwenye amenunua hiyo simu kesho ni ataua mtoto wako. Huyo jamaa wanapatana kwa dating site, yeye ni ataua msichana wako. Na tuongelesha wasichana tafadhali. Akipata jamaa kama ni boyfriend, kama amekoma, at least anamuonyesha kwa marafiki wake wawili watatu na anamleta nyumbani. Achukue mzigo wa mtoto wake na pia serikali ichukue mzigo ili tuweze kushikilia hawa watoto wetu, maana girl child sasa tulikuwa tunalia boy child, sasa girl child ndio ako hatarini, maana wanauliwa kila siku na tunaona kwenye matangazo na sisi tunazidi kukimia. It's high time tutoke tuongee about vile watoto wetu wa wasichana wanafanywa na wanauawa. Tutigane na icio ciĩgiĩ njũragano cia airĩtu tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ ũteti, na nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩgĩtũngĩtio igũtha nĩ thutha wa amemba amwe
akiama giki kuma gicigo mbunge kia Ugunja gukorwo makieherania nao na gukorwo makiingira na kuyuga na kiama kia ODM kiria gikoragwo gitongoria ni mutongoria wakio Raila Odinga. Amemba aya aria ni atwarithia anduthi matongoretio ni murugamiriri wa Maurice Amenya maugite ati ni makinogetio ni ciraniro iria makoretwo makirirwo cia maheni ni mutongoria wa kiama kia UDA niwe Dagitari William Ruto. Back today to ODM party because where I was UDA, we are really suffering there because our president is always saying nimetenga. So we as the youth, as border riders, we've decided to come back to ODM party, and we're very happy that we are going to strengthen party of ODM. Youth are going to register. We want to come back with all people who are back for UDA to be back to ODM. You know, the UDA has no any light in front of us. All the promises. Now it is wrangles all through with judges all over. You find the judiciary being tampered with. This is a failed government, and as from today, you are here to show that you are going to a new trend of making that Kenya is running in the good direction. Yeah, I'm a voter of Ugunja, mkaaji wa Ugunja. Officially, I'm back home. For one, I'm sorry to say that I'm among those people who introduced you UDA in Ugunja. I think everybody's aware. The start of UDA was us. But I've been in that home, that house. Actually, it's a terrible house for me. Those who are in UDA, just as our sisters said, they are suffering silently. Nobody knows. Because there is also intimidation in UDA. Once you receive their handouts and whatever, they start now intimidating you. So I just want to tell each and every youth outside there, either listening or be watching us, that this government, the current government, has nothing to offer to the youth apart from promises, which we believe maybe the next government will fulfill. Youth leader, Ugunja constituency, on behalf of the party, I take this opportunity to welcome our colleagues back home. As a party, we stand united, and our party in Luo Nyanza is ODM. Tutigane na icio cia uteti tukirongoreria ciigi githomo na ni ati kiama kia arutani gia kupete ruhonge rwa Pokoti ya ithwiro ni rugiukirire na njira nene ikinya ria guthamio kwa arutwo kana kwa arutani mathukuru-ini kumana na maumirira moru makigeranio maria maraikorirwo makionekana magitongoria mwandiki mukaru wa kiama giki Pokoti ya ithwiro ni kaineta Martin Sebero agwite ati arimu ni maikoragwo makiheana na njira nene hari gukinyaniria mathomo na ugu maumirira moru tigitumi kiiganu ya gukorwo makihamurithio macukuru-ini. That of recent past, some few weeks ago, we have seen scenarios in this country whereby people go to schools and hone teachers in a very bad manner from their offices on the pretext that the results are poor. We want categorically to state here candidly that the Kenya National Union of Teachers condemns the acts being perpetrated by the parents and some politicians inciting the community to invade our schools. Yes. We are saying, in pragmatic words, that teachers do not produce results only. Results are got from so many stakeholders, including the community, the teachers, the sponsors, the children at large. Yes. We teachers, we do our work very diligently. So in a scenario whereby the results are not good or it is not pleasing to the community, there is no need to invade our schools. Better go to schools with board of governors, with all the stakeholders, the sponsors of each and respectable school, and discuss the way forward, how to make best of that particular school happen.
Na riboti iyo igi makaya ma arutani kana akiama kia NAT ni rakihemwe kengi korwo gigikiria oro hanini githie na mbere na kwirorera oro ndumwe na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyanira Facebook na @muthingi TV, YouTube na muthingi TV, no gikihurira account yakwa ya Facebook @murugi job kithiro ragitwamukira ukirimo na uriku ni twikorwo tukiaraniria njetikiria gigikiria oro hanini ndugathi kuraihu ni ndiracokereria. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiguici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha aramake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Nĩ twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi na turagicokeria na ndumiriri ya gikeno kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga na neti nĩguo kĩgĩte na gikeno thibitari-inĩ wa Kagio gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga na nĩ thutha wa mutumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 gũtanahĩrwo na twana tũtatũ. Mutumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Magdalene Muthoni na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũngĩ ũmwe wa mĩaka 8 atanahĩirwo na ciana ici na njĩra o ya kawaida arĩa marĩ na ũritũ wa kilo 2.7 1.7 na 2.4 nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ Margaret. Tukenete ta Kirinyaga Treatment Center nĩ tondũ wa nyina wa triplet gwĩciria kũgĩrĩra twana gũkũ thibitarĩ-inĩ itũ Kirinyaga Treatment Center
na nä tå raigua tå kenete må no na nä kä twauga nä tå kå må retera gifts because kå rera twana tå thatå it's not easy nä må rigo tondå kinyagia ona gå tå nyita gå tå gå rä ra nguo tarä u arokä te na nguo ya twana twä rä because she thought nä twins no ndä ä rä a aragä aga mwana mandagĩtarĩ mara through the scanning marona twana nĩ tũthatũ koguo arĩ na nguo igĩrĩ arageririe juu chini ũrĩa angĩgĩa nguo ithatũ cia gwĩkĩra twana. Mimi ndiye mama triplets, nimefurahi nimepata watoto na both side hizi. Nilikuwa natarajia watoto wawili, juu nilikuwa nimefanywa scan, but Mungu akanibless na watoto watatu. Na niturakena muno ni kuona the 3 triplets actually ni ndaiguĩte nĩ twĩrĩ gucoka kuigwa nĩ tũthatũ tulifurahia sana na turacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna triplets in Kirinyaga Treatment Center. Ta ĩmwe ya rũcinĩ na maragĩrwe no marĩ although nĩ turamamonitaga tondũ ambĩrĩria clinic na wa hospital at the early stage ya pregnancy ena mĩeri 3 na nĩ twa discovered the children were twins na arathia monitetwo guo nĩ ndagĩtarĩ ma thibitarĩ ĩno kinyagia arakinya ivinda rĩa kũgĩa mwana. Atumia nĩ wega gũthiĩ kwambĩrĩria clinic as in ona the mũthenya ũrĩa wamenya wĩ you expectant nĩ wega wambĩrĩrie clinic o mũthenya ũcio nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmenyaga mwana waku arathiĩ na mbere atĩa ũthiĩ ũkĩmenyaga nawe you yourself the mother ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na mathomo ma ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩkara nĩgetha by the time ũrakinya kũgĩa mwana there will not be ndũgakorwo na any complication. Kirinyaga Treatment Center kwa usaidizi yenye wamenipa. Ciana nĩ kĩrathimo na kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tũgakĩmwendithĩria twana tũu tũkĩonga na makai merĩ tũkiume kaunti ya Kirinyaga tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ atĩ arĩmi a mũmera wa mbeniko kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ mwena wa Naivasha nĩ macakaĩte na njĩra nene na makĩria kũrĩ bodi ĩrĩa ĩramataga ũrĩmi na thũgũrĩ ya mũmera ũyũ wa mbeniko gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na nĩ atĩ ũramati kana arĩa magĩkoretwo makĩramata bodi ĩno matikĩrĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩguo ũmacũngĩrĩirie gwĩkorwo magĩthiĩ kana magĩtũngwo nĩ mĩnyawarĩko makĩria ũrĩmi-inĩ wa pyrethrum. Ndĩkĩregete nginya kũruta ũhoro wa pyrethrum. Marĩtwa makwa nĩ Francis Ndung'u wa Werũ ndĩ mũrĩmi wa pareto makĩria ma mĩaka 40. Board of Management na maũndũ marĩa ĩreka thĩinĩ wa PBCK, that is Pyrethrum Processing Company of Kenya, kuma yacenjia kuma PBK nĩgĩte mathĩna maingĩ na ndĩroraga mũrĩmi na ndĩciragia ũhoro wa mũrĩmi wa pareto na nĩkĩo ona kwageria gũtuĩrio nĩkĩ kĩgiragia andũ mariũkie ũrĩmi wa pareto nĩ tondũ ona yo bodi ĩrĩa njige management board ya pareto ndĩkoragwo ĩna bata na arĩmi a pareto. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend James Tito na ndĩ mũrĩmi wa mahũa twanareherwo tukareherwo mahinda marĩa kwĩ riũa na twamahanda makoma no rĩu tũroria thirikari ĩtũrehere mbegũ njega na ĩrehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha tuite nĩgetha tucoke twĩhande ithuĩ ene mahinda marĩa magĩrĩire. Bodi ĩno ya pyrethrum thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno kansa ya mũrĩmi nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa tũrekĩrĩrwo atĩ nĩwe ũkũmanĩnji mahũa gwake ndarĩ igũa na rĩmwe no anga rĩrĩa rĩahĩ mũndũ akua rĩkahandwo no ti rĩa kũrĩma. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ wekĩra mũndũ ũtarĩ wahanda mahũa rĩu tũgakorwo atĩrĩ thĩna witũ mũnene nĩ rĩrĩa tũrekĩra andũ a kũmanĩnji pyrethrum board ĩno ĩ harĩa Naikuru tũrekĩra mũndũ ũtarĩ na idea atĩ mahũa nĩ kuga atĩa. Oria thirikari ya Mheshimiwa wa Ruto na Rigathi Gachagua mũingĩrĩre mahũa tondũ mahũa nĩ ngũrũndi. Andũ acio rĩ nĩ mathire makĩrekerwo na ithuĩ still tũrĩ na mathirĩ marĩa twarĩ namo ona ithuĩ no twende atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũrekerwo marĩa twĩ namo na nĩgetha tũhote ona thiĩ gũthiĩ na mbere
na tuhote ona kuri kuona faida ya mahua na nigetha ona ithu tuthi na mbere tutigane na icio cia urimi wa pairethela matokeo kinyagia guku gicuka na ni ati onjoria tauni-ini ya Ruai ni guku ni kaunti ya Nairobi ni magicakaite na njira nene gutura mahahithagio ni maabitha a ruhonge rwake ni hanikiria maugite ni gutura mamomoragirwo ibanda ciao kuringana na onjoria aya aria matafanetie murungano maugite ati thengia wa gukorwo makirwo ati mugunda uria maikarire no akanju na utanyitwe ati gukorwo ugiakwo thoko ukoretwo ugiakwo nyumba cia kuigithia iria sigunaga andu kiumbe riu makiuria thirikari nene kuhingirira na kumahatura thina-ini uyu makwa njitagwo Timothy Muriithi na nie ndi muikari wa guku Ruai na tuokire guku Ruai tene muno tuokire guku internine rira gutari undu ona gutiari bara na tukiambiriria guthii uguo gukiambiriria gukigia thoko riu tukoretwo twi thoko-ini no na niho turutaga mutu ndina tuhi twiri riu kire gitumakitie thiini wa thoko eno ri ni ati gukorwo ati thoko eno ituraga momoragwo na gutiri bara yakagwo koguo ngarigwo atiriri kwanza last year ya momorirwo ri andu makorire thoko yokire kumomorwo thaa 9 nginya ndirikanaga haria Quickmart andu moraga na nyama cia andu maritwa njitagwo Julius Karanja ndi mwendia wa matunda na gitunguru ithuĩ turaheirwo notice ira ati ni guguka kuhurwo thoko na riu riri ni rita ria gatano kana ria gatandatu tukoria atiriri maokaga makahura thoko magathie na matiakaga korwo ni makire thoko ri thaa ici tutingirateceka uria turateceka turoria atiriri ngoda kuria atiriri mutongoria witu na niwe Ruto mageka campaign mokire haria mena Sakanja na wona moka haria magitwira kindu kia mbere kiria megwika mekwamba guthondekera atumia ya thoko na ningi bare no tono ireretwo ni guthondekwo ri Ruto okire guku hindi rokete kanitha na haha makongeni akiuga atiriri thoko bare no ndiaga ni gwakwa andu aya thoko mateheretio haha riu turenda kuria atiriri kai Ruto uyu ri na niwe waugire thoko ino ndi kumomorwo ri riu kai thaa ici athiete kathamite wa matunda kiuria giakwa ni riri riu ni ndirarehire murigo ira wa 10,000 ndiratwara ku tondu ni nderwo ati njehereri na haha niho ndurite ri ngutwara ku turabatara kuheo ihinda ria kwehera na tuonio kuria turathie tutikaheo tu muda tutikaheo ihinda peke yake tafadhali na message yangu kwa Karaori ndokerire tene muno guguthura na ni watwiriire thoko wi homothi uyu aragia atiriri juha watu wa soko ndio tunauzianga chakula mathiere tukenderia irio ici na ni turugire mathiere turiendagiria ni twamuthurire no twamuthurari ni uteithio riku muratuonia tiga gutuingata muratuingata twethere ithoko mutuonia haria tuguthie haya tutigane na makaya ma onjoria a Ruai tukihiuke kuria kana tukirongoreria riboti ya mathomo na ni ati abunge kaunti-ini ya Kakamega ni magithiete na mbere guthingata thirikari nene gutigirira ati ni akirekereria kigina kiria kana githukagwo gutigirira ati mihango ya mathomo ni yagikinyanira na kiria kioikaine ta capitation fund matongoretio ni mubunge wa gicigo kia Rugari niwe Nabii na Bwera na murunawe wa Huisero Christopher Seka ni moritie thirikari kuheka kurekererio gwa kigina giki niguo mathomo matigaekorwo makirugama oho ni makomithitie na njira nene matharika kana itharika riria riakorirwo rigitungio murutani munene wa cukuru wa secondary wa Isongo riu makiuria kamiti ya TSC gukorwo ikiunanira njung'wa na aciari niguo gutigirira ati ona arutani ni magicokererio cukuru-ini uyu ufadhili These parents pay taxes. As the Kenya government collect taxes from these people, please release money to the education sector. We are not begging. We are not requesting. We are demanding our right. Education is a social right under the Constitution of Kenya. And we must provide quality education. Patu Ministry ya Education itoe pesa kwa wakati kwa mashule. Kwa sababu shule mingi zinasumbuka kwa kuchelewesha kwa capitation ya shule. Serikali ikitaka walimu wafanye kazi vizuri, watoto wakae vizuri shuleni, lazima watoe pesa mapema. Hata yetu ya CDF tumepiga kelele, ndio juzi wametoa kidogo, hata wajatoa 25%. Tunaomba serikali itoe pesa ya CDF yote. Saizi ni kama half a year. Watoe 50% tuweze kusaidia watoto wafanye nini?
asome. TSC warudishe walimu Isongo. You cannot correct a mistake by doing another mistake. We cannot correct a wrong by withdrawing teachers. Najua TSC imetoa walimu wote huko. Imetoa walimu wote kwa hiyo shule. Sasa walimu, wazazi wale na watoto waanze kuandika walimu wa BOM. Inamaanisha pesa ya fees itafanya nini? Lakini mimi kama mjumbe wa Isero na wasi tu TSC ili consider hiyo position, hata kama wale waliumia walienda, itafikia Isongo secondary school wale mwingine wafanye nini? Kwa ajili ya kusaidia na mtoto. It is a bipartisan discussion. The community, TSC, Ministry of Education and us leadership, we must come together and agree. Tutigane na cia githomo tukirongoreria cia ugitiri na ni ati kana gikundi kimwe kia athuri nduriri cia Fora na Somali Orundumwe na Meru na iria cikaraga kaunti-ini ya Isiolo ni magiukirire na njira nene na kuregana na riendekithia ria gutwara twarithio kwa mugururio wa kuhitana na cia mahiu na ria rikoretwo rigiikio ni atongoria amwe a kiuteti mwena uyu aria makoretwo magithingata minister wa ugitiri wa Thĩinĩ Professor Kindiki gukorwo akihe ihinda makiria gukorwo makiaraniria na muingi wa icigo iria cikirongoreirio maugite ati ni undu ungicungirira aria magikorirwo magitungio hathara ya kuyu mahiu mao gukorwo makiaga kwamukira kihoto kiao. Kwa majina mimi naitwa Abdullahi Haji Gonjobe. Mimi ni chairman ya Council of Elders ya Isiolo wote na pia mimi ni chairman ya Borana Council of Elders. Nachukua hii fursa kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi hii ya kukuja pamoja. Sababu ambayo imetufanya sisi tukuje pamoja ni ya kwamba sisi wana Isiolo ni watu ambayo wanapenda salama. Isiolo ni nchi ambayo watu wote wanapenda, kutoka kila jamii yote watu wamekusanyika kule, wameishi huko, na tulikuwa tumefikiria kwamba sisi tutakuwa na salama bila shida yoyote. Ilipofanyika namna hiyo, serikali aliona ikalete operation yake, ndio mali ile wameiba ziregeshwe. Nasikia ng'ombe ya Meru ni 1009, ngamia ya Somali 574 na maelfu mbuzi. Ng'ombe ya Waborana ni zaidi ya 980. Sisi iko wakati tulikuwa tumepewa bunduki na tulinyang'anywa. Bunduki tulinyang'anywa, wale watu wanaiba sisi wako nyang'anywa bunduki na ambaye ndio wako na bunduki haramu. Mimi nauliza hii serikali inaangalia waisi kuliko waathiriwa. Mimi naomba Kindiki ni Mmeru. Ng'ombe ile inaibiwa zaidi ni ya Wameru, alafu ya Borana, alafu ya Wasomali. Na ile ng'ombe wakati inaibiwa Meru na inawekwa Meru. Nauliza sheria ijui wa Meru na Wasomali na Waborana. Tulisikia operation tukapiga holela. Sisi nasema asante Mungu, umetupatia nafasi mzuri. Sasa mifugo yetu tarudi, watu hata uawa tena. Hiyo operation leo imesimama. Kwa sababu imesimama, sisi hatujui. Wanasiasa ndio wanaingia katikati ya serikali na raia kuzuia hiyo operation kuendelea. Sisi tunataka hawa watu wasimamishe hiyo maneno yao, serikali ichukue hatua ya kuendesha hiyo operation. Tume kaunti ya Isiolo tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Embu na ni ati kambuni ya utungata wa mai ya Embu niyo Ewasco ni kirutite mukana wa guthukagio kwa mai kumana na tafarira ya waki wa bara iria iragithie na mbere mwena uyu kuringana na murugamiriri wa kambuni ino wikaine ta James Njeru augite ati kumana na undu uyu ni undu matangihota gukorwo makiurigiriria kuona ati ona gukiri na marihi maingi matagikoretwo makiriho. Just below the market, the old market, and they have already destroyed 9 of our manholes. And you can destroy the manhole, even the debris from the road is getting into the manhole. So it's a matter of time before the road is, the sewer
is blocked, it has to overflow, and then we start fighting with NEMA and the public health. As a county, we are planning to have a water rig. We are talking about water being in every corner of the county. I think Prof and Waziri can bear me witness. The rig is at a very advanced stage of coming. But what we were discussing was that it would be useless to have a rig and then it just stays in the county and is not able to perform. Sometimes we find a road is being done by the county government. So inabidi wakati mwingine tukose maji kwa sababu mfereji ikikatwa maji inafungwa. So we need something to be done for that. Headquarters of Embu is married, haina maji ya kutosha na kuna shida nyingi sana. Kitu ya kwanza tumefanya kama county ni procure ama tunamenunua drilling rig na accessories zake ili tuseek boreholes nyingi sana, na kuna na partners wengi tumeshikana na wao wa boreholes, water, Koreans na other people watutajia hata kufanya solarization. Kuna nyingine tumefanya survey and design zile mwaka huu kama Mukanda irrigation project iko Mbere South, Mbere North kwa Siakago, tumeipatiana saa huu kwa national government for funding. By the end of this year, we shall be having so many projects well completed. Our governor, thank you so much. Na riboti yo kuma kaunti-ini ya Embu ĩgiĩ ũtungata wa maĩ nĩ ĩrakihe mweke ningĩ ngĩkorwo ngĩkĩrĩkĩrĩka karitũ rĩake rĩrĩa mbũrĩki gĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na nĩ ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku ngĩkwĩra gũkũ kwa mũthingi twĩkũheaga ndeto nginyanĩru, ndeto thuthuria na ndeto iraĩ kũhutia o we kuma hau hakunja, kwoguo twagĩkorwo tũrĩ kĩhumo kĩa gũtherema. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩkĩria oro hanini ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Ndio. Ni yangu. What? Mbona tata? Kitoko. Wewe na unashinda nini? Yote. Hamsa. Wewe nalala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Bristol, Nivea, My Choice, Ushini, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Yalwa afiridia huhoka mnene hebetu ona wa Max tukutera gini iharo-ini atukumangia shiye athaki mithako moda nene maumira mabeteka shia kawi withambira mahenya cricket hockey gwanyana ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na nĩ That Sports Girl wa Mbui wa Njaũ o Juma wanashada wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV.
na hata kirodo tagaja tiga gwicenjia kiratu tugagikira kiarafa tugakihiyukana tugakiruga wantu moja nginyagia haro-ini citu na ko tugagikia kabiru uria mundu marakigariurana ni ate wa David Wanyama, William Gitama, Hamis Nyale, Renson Wakaro na Baraka Rogers nio athaki aria maikoretwo magicagurwo gukaikorwo makikana kuma kirabu-ini kia Bandari Youth FC na irabu ingi kuria cirakorirwo cigika wega bitika-ini cia Chapa Dimba na matanyitwo gukorwo makiingira kirabu-ini kia Bandari kana kia Bandari FC na kiria ikoragwo kihutia kagi ligi-ini nene ya guku bũrũri-inĩ. Bandari Youth FC nĩ marakorirwo makiyukia utorania bitika-ini cia Chapa Dimba cia Safaricom kimera-ini giki. Shukuru Mungu mali tumefikia so far, haijakuwa rahisi hivyo. Kumekuwa na challenges hizo games zingine, kumekuwa tukisumbuka na fatigue nini, issue tu nyingi, but kitu moja tunaregesha shukrani kwa Mungu. Then kwa mashabiki ni vile vile tu tumekuwa tukitrain poa na wastarajia anything less than ushindi. So far nimekuwa MVP county level, of which ni tuseme ni achievement poa kwangu na look forward upon kwa hii stage regionals pia iweze kutokea venye ilikuwa, maana yake nimekuwa na good performance before, so I expect nitaendeleza hiyo performance ili niweze kuchukua hiyo MVP pia. Kwa kweli ni first time yetu kama Bandari kuweza kuingia kwenye michuano hii. Tumekuwa tukiona ikifanyika na tumeona pia zimekuwa successful, so this time round tukasema lazima na pia sisi tuweze kuregister tuweze kuingia. So tumeingia, michuano imekuwa migumu, tumeweza kukutana na timu ngumu, but tunashukuru Mungu sababu kila kitu ni Mungu na wachezaji wangu wamejitolea mpaka level yenye tumefika. Tunaweza ku represent Pwani ama Mombasa na tuna uhakika kuwa tutaweza ku represent Pwani hapo mbele. Penalty waingia. Tutigane na icio ciegie Chapa Dimba tukirongoreria bitika ingi ciegie mahenya ma Paralympic 2024 na ni ati atengeri mirongo itatu na umwe nio magikoretwo kana nio megwateire tigiti wa ikorwo makinyita itemi bitika-ini cia mahenya cia Paralympic mucini wa munene wa Pahi mahenya maria matanyitwo gukihanika mwaka-ini uyu. Gukiri uguo muthaki Wilson B Erickson na Samuel Muchai Muchai makitanyitwo gaikorwo makinyita itemi ihenya-ini ria mita 500 nake Brian Esogon aikorwo akinyita itemi ihenya-ini ria mita 800 ari hamwe na atengeri angi aria maiko makirugamira bururi uyu mahenya-ini ngurani. Jina naitwa Muchai Samuel. Nashiriki mbio za mita 1500 katika kitengo cha T11 na ninafurahi siku ya leo kwa kuwa nimeweza kuwa mshindi katika mbio zile na nimejiandaa vyema kwa mashindano ambayo yako mbele yetu. Mwezi ujao tunaelekea kule mjini Dubai kushiriki katika mashindano ya Grand Prix, kujiandaa katika michezo ya World Championship itakayofanyika mwezi wa 5 kule Japan. Ilikuwa poa, nilikuwa namba 2 jana, nimekuwa namba 2 pia leo. So I hope to improve. Yes, I'll go back to training and like improve so that nifanye better next time. Yeah. In Kasarani na team inaitwa Achievers under coach Duncan Ayemba. No, so now I think I've qualified. Okay, unless the regulations have changed, I'll need to check. But the last time ilikuwa 11:5. So if I ran 11:4 yesterday, it means I'm within the qualification time. Yes, unless anything has changed, but I'll check and then we can work with the coach to make it happen. Tutigane na icio na tukiyuke nginyagia kuria bururi-ini wa Ngeretha tukirongoreria riboti ya bitika cia EPL na ati ari ni ikereka ria 21 bitika-ini cia ligi nene ya bururi wa Ngeretha cia EPL maundu makorwo makihana tao kana makorwo magikara githemba giki muthi wa rucio kuria kirabu gia Sheffield United magitanyitwo kunyita ugeni kirabu kia West Ham United na kirabu kia Bournemouth makorwo making'ethanira na timu ya Liverpool.
nä riboti tå kä harä mwandäki witå ti Mwangi wa Gĩcohi makenyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo wa Mbui wa Njaũ rĩ metha-inĩ ya mathako. Ngatho cia mwanya mũno wega gĩtuĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkomathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwai-Ini. Ngatho cia mwanya mũno ona nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani na gwĩtwarana na ithuĩ o ithaa rĩu rĩragĩthiĩ koinĩkĩra kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie. Ngĩkwĩraga we utakiri ho tutingĩkinyanĩra njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩtambũra kana we wagĩkorwo ũgĩũkĩra kũgera mũtambo witũ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo ti Cleophas Kang'ethe ndakuona John Mũrani Gutma na mũndũ ũgwĩtwo ti Janice Njũgũna mũgakĩrũgamĩra arĩa magĩkorwo magĩũka kũgera mũtambo witũ wa Facebook. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ timu ĩrĩa yothe yagĩkorwo ĩgĩkinyanĩra mũtambũrũko wa mohoro maitũ ma hwainĩ, kũrĩ andĩki aitũ a mohoro kũrĩa guothe magĩtinda makĩriũnga oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo ti Peris Njeri, mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, nake Fred niwe mũhũri wa mbica. No itanakiumĩra ũmũthĩ nĩ Jumamothi njĩtĩkĩria ngĩgũtige na karũgano kamwe na ngerekano ĩmwe na nĩ gwakĩrĩ na mũthuri wakĩrĩ itũra rĩna na nĩ agĩtaũkĩtwo ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugaga atĩ mũkũrũ gaya wonie mũruna nĩ agĩtaũkĩtwo nĩ thimũ na agakiuga na nĩ tondũ nĩ agĩikaraga na kaguka gake na akĩrĩ mũhaici wa irĩma woma na kaguka gake nĩ gagĩikaraga akĩmwĩra Gux na akĩmenya rĩu rugeria make Gux unipeleke hikes kumoja na agĩkiuga o ta ũguo nĩ tũgĩthiĩ hiki mũthenya wa ũmũthĩ na magĩthiĩ na makĩambĩrĩria kwambata irĩma-inĩ na kamwana gaka tondũ gakĩrĩ o kanini nĩ gakĩrigirwo kaĩ guka akĩrĩ na mayu atĩa gũkũ arambata irĩma na ndaranoga. Gagĩkinya handũ gakĩmwĩra niĩ guka nĩ nogire, akĩmwĩra nake agĩkĩra we nĩwe ũragĩtindire ũkĩ-insist tũthiĩ hiki na no toguo njĩkire, no bata mũnene wa gũthiĩ hiki ĩno nĩguo ũtũre ũririkanaga kana ũririkanaga nĩcio ciĩtagwo memories. Na magĩthiĩ no gagĩkinya handũ gakiuga guka nĩ nyambĩrĩrie nginya kũrĩo nĩ rwagĩ. Akĩmwĩra wega ririkana to mawega ũgũcemania namo atĩ marĩa ũrĩririkanaga, niĩ ndinagwĩra atĩ no mawega ũgũcemania namo. Ngĩenda kuga atĩa mũtũrĩre-inĩ no ũgĩkoragwo ũgĩciragia no ũndũ mwega kana hihi ũgĩkoragwo o ũgĩtanya ũndũ mwega ũgĩkorwo ũgĩũka, no ngĩenda gũkũririkania atĩ mũtũrĩre-inĩ maũndũ mahanĩkaga to marĩa mega ũkaririkanaga ona marĩa moru. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo akĩinire akiuga atĩ moka mega ngamamũkĩra na moka moru ngamamũkĩra. Tũkiuge atĩa ciunaguo rũkomo kĩmenyamenye. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũgĩtwarana na ithuĩ gũkũ arĩko Mũthingi TV. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega niĩ tũkĩonana nginyagia mũthĩ wa rũciũ. Ngai witũ enda niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.